Hare hothe ungikorwo riri na ikereka ria keri tabarira ni gikuyu gwa theraruka na tukira mweshimu wa mugo wa maina kuma kure mwena wa Kasarani ungikorwo na kiuria no ende ikorwo gikimukinyira no igokorwo gituma kiuria giaku kugerera kifugo mugwanja 2-1-8 kenda kifugo 3-1-1 mweshimu aria twiriga guku twi nawe ni twaririe maundu megie kibira andu mai kiugite kibira ni bedroom yao no kiuga na tukiarĩrĩria tukiuga maũndũ marĩa megũkorwo makĩonekana kĩbĩra mekumakia andũ rĩu ndirakĩmenya kũringana na maumĩrĩra marĩa maragĩkorirwo makĩrekererio kiumia kĩhĩtũku na tukiona mũndũ ũgwĩtwo Bernard Imran Okoth akĩhotana mũndũ ũgwĩtwo Mariga agĩũka namba 2 na kura 11,100 na igũrũ hihi bedroom tutaigirite wega kana gutiigirite wega haya riu he maundu maigana na tukorora haha niguo Mariga ni dana kihetuka niguo no akina kura yarageririe muno andu ama turetire down ni andu kuma Western maraganirie kura ciao kwa wingi niguo maragania piu no bedroom ni turaigirite uria kwahota niko ingeru bedroom ni turaigirite uria kwahota ondoga twakinyira murakinyira sitting room bedroom mutinamiona kana oro amithio giapa ogia twaikario haria sitting room niguo no tutikumaka nema nie njui tutinaikira sitting room turaigirire bedroom no gukiria turokeririo ndeko atia mwero umirai ogo tikwanyu no ni turagere tukaikira table room na tukaikira nginya bedroom niguo na tukagere kuhumburia ki mirengeti nigetha tugikome nema no ni turaigirite nginya bedroom aya maroga tutiraigirite bedroom ri turaigirite bedroom ani rona nginya clips andu acio akirefira magithie ku makiuga bedroom yetu nona bedroom yao ni tumeigirite already ona in fact kindu kiria kironanithio hau ni kuonania ati Jubilee tigani horo wa handshake tigani horo wa handshake anagwa ni tungiraganite more points gukira iria turanyitire tha ici wow ogiraru ye utiga andu aria mokire makianjia ri kuhura ni Jubilee na marahura Jubilee mundu wa Jubilee ri karigo nenda muthemba uriku wonire governor wa kuria Kirinyaga anagwa akiuga Imran Okoth akuingira nona such kind of comments mamekaga na uria mekagira mundu wa ODM campaign na mena mundu wao nikio kirindu kira confuse andu makarigwa atiri Jubilee is it still there okay Jubilee hokane atu anema ukikirora ngira mucemanio rakiruko muthenya wa kiumia mweshimwa tuonete ngina atongoria Jubilee magithi thiini wa igongona rĩrĩa rĩkuria ukorwo magikungwira uhotani wa Imran ndiakionire ngina James Nyoro wa kuria mwena wa Kiambu ndiakionire ngina mundu ugwitwo wa Wero Dennis ndiakionire ngina mundu ugwitwo Kamago othe mariko Jubilee niki kiru na Jubilee niguo ndenda wiki ihoya kuri chairman wa kiama kia Jubilee na niwe president witu wa Kenya anagwa atwire atiriri Jubilee riria kwagire na horo wa handshake ri riu handshake gucenio ya kana Jubilee ni atwire handshake kana Jubilee ni atwire handshake anagwa kana handshake ni Jubilee no menya riu handshake tukirwa atiriri kana hihi handshake ni ODM handshake ni ODM ni handshake na ni Jubilee kana nete guthiete na mbere because I know handshake ni Raila me for me I know handshake ni Raila handshake ni Raila to Raila no everything Uhuru no kuraba stamp nagwa Uhuru no kuraba stamp to rubber stamp but everything else is all about Raila na nyamu ino yo shokete okaiga igatharurania mwena wa Jubilee wothe in fact mwena wa Jubilee andu aria matigarite no anga deputy president wina imani kiama kia Jubilee tha ici okay he's the only person ogirora the maundu maria mothe makoto magithii na mbere he's the only person wina hope na kiama kia Jubilee okay andu ayo giothe ni marucire hope na kiama kia Jubilee na ni monete gitagakorwo kwa hindi ya 2022 niguo but there is only one person ena hope na kiama kia Jubilee ana mwini wa mutongoria wa bururi
but chairman wa kiama ni athire gituka ODM atukina wa ODM magejia horo wa weka building bridges niguo makianjia kurugamia ginya kuria kwina candidate wake ndaramusa candidate wake we mwenyewe nitari wewe na mwana waku hau ndura support mwana waku ndura support mwana wa neighbor mwana wene we ndura support mwana waku ndura support mwana wa neighbor what is that they are supposed to tell us kana kia makirio ho kana gitire ho kana tugicenje tugite handshake niguo yes we do away with it nyamuye cio twagurite cia twaingirite registration ya Jubilee turisaini cio tugikire koni handshake tugikire handshake atuthia makire kigi na mheshimiwa ndirona atongoria ya a Jubilee no ningi maronekana gukorwo magi support BBI ndikiumite no na makiuga wacha ikuje tuko tayari kumehetokia BBI no ri ndakwirie kindu kimwe no gutu no guthambe na kwiroro riki niguo maumira ma census marekereirio mari na sababu mararekereirio nigetha na maratuika ma implementwo immediately maituike implemented immediately niguo meaning during the next election he constituencies nyingi muno itagikorwo ciikuo constituencies nyingi ni ikorwo cieheretio kana ranyita constituencies nyingi ni ikorwo cieheretio constituencies iria itagikorwo cikinyitie threshold ikumanjwo na constituencies ingĩ taru tuge kwa muhiano mheshimiwa kuria witu mwena wa Subukia twaikionire kuringana na uria kuragitarirwo tukiri na kura 85,000 iguru na kuringana na uria uko kuhiana gwiciria o gicigo kiothe kia mbunge kerwo ko kiri na kura 100 ria kindu guthira iguru ha ni kuonania atia Leo mahota ukomo kimanjwo na bahati ina bahati ogo waria na ogo ndirakionete kuria wa social media group ini ingi tawo wa Segas makiuga ogo nigo kwata uko kuhana tiende nigo uko kuhana ogo nigo uko kuhana ogo nigo uko kuhana nyuye moko manjwo na bahati constituency bahati runa Subukia ko nyitanite constituency imwe no kindu kiria mararigo ni atiriri constituency no ikorwo ina andũ anini but area ria kavite area ni nene muno ikorwo ihinya muno MP umwe ukorwo agithiuruka kuwo arema otogwa mheshimiwa ne matado gwitoke na ward 3 hena ward ya Kambazi hena ya Subukia na Waseges no Waseges ni nene muno gukira Kambazi nayo Kambazi ena andu ingi muno gukira Waseges ugo nigo ndakwe matirarora area iria covered mararora population no menya riu makirora uguo and resources ni ikorwo cie nyinyi muno resources ni ikorwo cie nyinyi tari for example wewe wadie uga ina andu anini no ni nene gukira Kambazi resources iria ikuheo resources nini but the area is very wide ugo he maundu maingi muno matari covered icio ni uhoro wa census ila tuinge implementwo immediately ugo 2022 I guarantee you he constituency nyingi itagakorwo ci hau na nikio marenda marehe uhoro wa BBI no nigetha BBI no tondu ira advocate uhoro wa parliamentary system mostly andu aria MPs aria marakoma makiheria ingĩ ni Mount Kenya region na Rift Valley region kundu kuria kuingi muno MPs marehera ndiko kundu kuria kuingi constituencies igukorwo ikimanjwo kuringana na report ya census igukorwo ikimanjwo what will happen orenda kwirire hindi iyo ingi madurore turwage kwe mundu wothe urathikiriria warwa kiugo president turiganirwo wana mahitukia BBI no kiugo president muriganirwo forget about it mere maigwe you forget about presidents kabisa mutikana cio horo wa presidency rigi BBI ona yaingira no BBI yagwa gutiri twagiona giti gia president ori tugucoka tugukiona ringi na ringi oguo andu aitu haria muri muroni andu aitu Mount Kenya ni maregania na BBI
mathikiririe na muthikiririe gitumi gia kiria giratuma BBI no turegane nayo. Kabira iria ingĩ ciothe nĩ gwĩtĩkana na BBI no ithuĩ nĩ tũkũregana na BBI. Tondũ ithuĩ tũhana ta rũrĩrĩ rũrũ rwaragia lugha ĩno nĩ gũkoretwo tũgũthĩte. Nĩ gũkoretwo tũringĩte. Nĩ gũkoretwo tũgũthĩte. Tondũ tũtingĩtĩkĩra right itũ ya kũvote ĩtwarwo mbunge. Right itũ ya kũvote president kana prime minister ĩtwarwo moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. It is not possible. Tũtingĩtĩkĩra na tũkũregana na ũhoro ũcio. Wĩgiĩ BBI. Ingĩũka aiko hena maũndũ mega tũgwĩtĩkĩra mau mega mangĩ tũmecokia mathi mame. Mũingĩ no mũhaka ũkuruhanio gũkorwo ũgĩthura mũtongoria ũrĩa marenda. Ũngĩkorwo na president ũtathurĩte atĩa? Nĩma. Ũngĩkorwo atĩ ũgĩge atĩ ndĩna president, for example they show na president Uhuru Kenyatta. Wewe wĩna right ndio wewe wĩna right ya kũria ciũria tondũ na mĩena wa mũthurire. Nĩguo. Ta njĩra rĩu ũngĩkorwo na president ũtathurĩte. Akorwo arĩ dictator. Nĩma. Because ndarabatara kura cianyu. All he need to have is money. Nĩguo. Corruption ĩgathira? Aca. Ndĩgathira. Macio na kamera ĩrĩa. Ũkĩhanĩria na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhanĩria na mũingĩ wa Kasarani. Mere kaũndũ. Mũingĩ wa Kasarani. Na harĩa hothe Kenya aruma. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere ndamwĩra horo wa BBI, mũregana na BBI. Hau no ũratĩtĩrithia. Mũregana na BBI completely. Kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, makĩrehe recommendation ici. O ũrĩa twaheanire gĩtĩ kĩa women rep, tũkiuga gũkorwo kwĩ women, a certain number of women mabatiĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa parliament. Reke tũkorwo na the same a certain number of youths. I'm still advocating for the youths. Tukorwo na a certain percentage ya youth arĩa magũkorwo magĩka representation thĩinĩ wa parliament. Ona kũngĩkorwo matacagũrĩtwo, gũkorwo yani matinahota gũcagũrwo thĩinĩ wa ballot, kũheanagwo nomination nginya magakinyia threshold ya youth arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ thĩinĩ wa parliament. By doing this nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gũ-create mawĩra, tũgũkorwo tũgĩ-create mawĩra, na andũ aya maheo mawĩra thĩinĩ wa parliament tũkwĩhoya nao mahote kũ-recommend, tondũ nĩo more youths mahote kũ-recommend even more youths kwĩ thĩinĩ wa maparastatus, na more youths thĩinĩ wa thirikari-inĩ mahote kũma-recommend maheo mawĩra marĩa me kuma thirikari-inĩ. Thank you very much. Geithia andũ erĩ atatũ. Reke ngeithie mũthuri ũgĩtwo Wamĩrĩ. Wamĩrĩ kwĩ Kasarani. Tũmwĩtaga Wamĩrĩ. Okorwo nĩ akĩrĩtwo rĩngĩ kana rĩu nĩrĩo rĩendagia. Tũmwĩtaga Wamĩrĩ, rĩu nĩrĩo rĩrĩaga mũno. Tũmwĩtaga Wamĩrĩ kana Abu. Harĩa handũ he gwĩtwo Kasarani. Na nĩ he mũndũ ũngĩ gwĩtwo Njobu mwena wa Nyahururu. Nĩ tũkĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe Kenya. Nĩguo hau nĩ ma. Na nĩ ũrĩnjerie matũra macio mwecimwa. Ona ma Nyahururu tondũ nĩ ũthiaga mũno rĩ. Ona mũgwĩcia no ũrĩkĩnjerie. Na ũnjerie Kasarani wega ũnyingĩrie biũ. Tũkũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Malcolm. Nĩguo. Malcolm nake arĩ o harĩa Mwĩki. Kana njamba ĩngĩ mũkĩte na ũrĩmwe haha. Gwĩtwo Malcolm. Malcolm Lee. Malcolm akoragwo harĩa Mwĩki, nĩ mũthuri ũĩkaine mũno harĩa Mwĩki. Nĩ mũthuri ũhetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ harĩa Senate. Harĩa Senate harĩa kuna Maina wa Magũrũ. Onake Maina wa Magũrũ nĩ wakĩmũgeithia tondũ nake wa mũtanja hau ũguo. Onake Maina wa Magũrũ akĩgeithĩke. Nĩ mũrata waku. He mũndũ ũgĩtwo Macharia kũrĩa mwena wa Rũai. Onake akĩgeithĩke. Nĩguo. Geithĩke biũ. Thengi mũno makĩria wagĩcoka mwena ũcio wa Kasarani magĩithia mũno makĩria no kĩmere magĩthiĩ na mbere na kwĩrora na Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ no kĩrĩ mwecimwo wa kwanyu arute wĩra. Rĩu tũtingĩmũkĩria nĩguo haguo gĩtĩ gĩake nĩ kĩa MCA rĩu gĩtĩ gĩake nĩ kĩa MCA tũtingĩmũkĩria rĩngĩ. Ona gũcũngĩrĩria ngũĩ. Tũmweterere 2022 tumenye nĩ atĩa. Tumenye kana tũkamũhenge MCA. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega, ũrokĩgĩa na mũthenya mwega, nake mwene Nyaga arogĩthiĩ na mbere na gũkũgitĩra niĩ na mwecimwo wa Maina. Reke tũcomoke.